Nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mwĩroreri mathaa mega ma gũkũmenyithia mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria metha-inĩ itũ ya mohoro. Maya nĩ mohoro ma matemo na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, na tũkwambĩrĩria na kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara marahinyĩrĩria bata wa atongoria thirikari-inĩ kuma kaunti no kũrutithania wĩra nĩguo mũingĩ ũteithĩke handũ ha gũkararania. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, ũũ nĩ thutha wa mũmbunge wa Maragwa Miri wa Maua gũkĩrĩra minista wa mĩgũnda Alice Wahome kũrĩa ona aiguĩkire kwendekithia arũgamio wĩra. Mĩario-inĩ yake ica ikuhĩ mũmbunge wa Maua arokĩrĩire minista Wahome nĩ kĩrĩa araugire nĩ kwagarara mũingĩ na atongoria wĩgwatĩri-inĩ wa thirikari wa mĩgũnda ĩna ngucanio ya ĩka 40 mwena wa Makuyu. The cabinet secretary doing what she want. As if she's above law. Na wache kutuletea hii madharau dogo. Serikali ya William Samoei Ruto iko timamu. No rĩu mũingĩ na makĩria kuma Kandara kũrĩa minista Wahome umĩte nĩ mokĩrĩire mũmbunge wa Maua makĩhinyĩrĩria bata wa atongoria arĩa me thirikari-inĩ na makĩria kuma gũkũ wa Murang'a. Atumia tũgĩra kari na mũmbunge wa Maua nĩ ũndũ wa gũkĩra CS witũ Alice Wahome na nĩ ciĩ ciĩ twĩna kĩno wa Murang'a atumia njamba gwatĩka atumia nĩguo aruta wĩra o nginya ndagĩka ya mũico na aramũkĩrire hĩndĩ ya maĩ arathengio maĩ-inĩ rĩu ningĩ amũkinyĩrĩte ũhoro-inĩ wa mĩgũnda tũtikũmwĩtĩkĩria rĩngĩ. Haha magĩtetera ũruti wĩra wa minista Wahome. Ithuĩ twĩ ta ayuthi a gũkũ mwena wa Kandara rĩ nĩ tũkenetio mũno nĩ Alice Wahome kuma rĩrĩa aumire gĩtĩ-inĩ kĩa MP tona gũkũ MP nĩ twamwagire rĩ nĩ atũreheire president ũrĩa wĩkuo thaa ici His Excellency William Ruto rĩrĩa rĩ deputy president magĩtwakĩra innovation center Kandara ĩrĩa thaithĩtie ciana citũ mũno rĩrĩa arĩ MP. Thaa ici rĩu nĩ CS atũreheire affordable gũkũ aratũrehera affordable ingĩ mwena ũrĩa aratũrehera thoko haha. Ũtigane na CS witũ piũ na CS nĩ wa maendeleo na CS ndarĩ mbara na mũndũ CS arutaga wĩra wake endeire. Kiribotera Inooro TV kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Kwĩna ũgwati wa kwaga ndawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ iria itwarithagio na mbere nĩ thirikari cia kaunti. Rĩrĩ mũbango wa ũrigitani wa SHA ũhingĩire ritho kũrĩha ma thibitarĩ ici kĩgĩna kĩrĩa kaingĩ gĩkoragwo mwĩgitio wacio. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga nawe wĩkĩtie rĩtana kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa SHA kuona thibitarĩ ya kaunti ya Nyeri cibatiĩ kũrĩhwo thirĩ makĩria ma nuthu bilioni mbeca iria nĩ mũigana wa thirĩ wa NHIF na SHA. Kahiga arĩtie akĩrũgũria tabarĩra cia kwagĩrithia ũrigitani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kũrĩa augĩte mathirĩ maya nĩ maracokia na thutha uheani wa motungata. Ni mpango mzuri lakini kuna upungufu wa fedha, ndipo tunapata kwamba kaunti zinashindwa kutekeleza wajibu wao kwa kununua madawa na vifaa vingine, kwa sababu kwa mfano niseme tu kaunti kama ya Nyeri tayari tunadai SHA zaidi ya milioni 280. Ukiangalia bado kuna pesa ambazo zilikuwa za NHIF milioni 242. Hizo fedha zote ambazo tumezitaja kama zingekuwa zimelipwa basi tungekuwa tayari tumeshanunua madawa, tushafanya mambo mengi, lakini kwa sasa kuna shida. Wagonjwa wanafika katika hospitali, wengine wanapata kwamba faida wanaoipata kwa SHA imepungua kidogo kuliko ile ambao walikuwa wanapata katika NHIF. Hasa wagonjwa wa saratani inawaumiza sana, kwa sababu inabidi waendelee mifuko yao kutafuta pesa zaidi ndipo waweze kukamilisha matibabu. Mũbango-inĩ wa kũhukia ũnyihu wa irio gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi nĩ rũthundũrĩte mĩthemba ĩna ya mbegũ cia mũcere iria cirakũra na ihenya na gũkorwo na magetha maingĩ gũkĩra tene. Kũringana na abithaa mũnene wa rũhonge rwa Mwea, Ndagĩtarĩ Ruth Musila, augĩte ũthuthuria wao wonanĩtie mũrĩmi nĩ arĩhotaga kũgetha makĩria ma tani 5.5 harĩ o ĩka. Boni Wathuku nĩ aratarĩria.
Leo murimi wa mucere guku bururi-ini yagukenera urimi wake kumana na guthundurwo kwa mbegu njeru cia mucere na iria irioga kahinda gatakirite thikũ 150 na niguo gukura kumana na uthuthuria wa ruhonge rwa KALRO. Na kuringana na murugamiriri munene wa KALRO mwena wa Mwea Dr. Ruth Musila augite ati imwe cia mbegu iria makoretwo magithundura ciena maciaro maingi ukiringithania na mbegu cia nahau kabere. We have been able to release these new varieties, and one of them is KAL Gold, the other one is KAL PA, and we also have KAL Fine and KAL Imara. And with support from AGRA, we are disseminating these varieties. As I delve deeply into the varieties, we have the KAL Gold. KAL Gold is a Pishori type of rice variety. Musira ugete ati guku bururi-ini gukoragwo na magetha ma tani 334 ma mucere, no ni manini ukiringithania na mucere tani 1.3 iria irabatarania guku bururi-ini. Guku akiuga ati mithemba ino ni guteithĩrĩria harĩ kũnina thĩna wa mucere. The advantage of this variety is that it is early maturing. It matures 20 days earlier than Komboka. And also the head recovery or the milling rate of this variety is about 68%. Mwena-ini wake Minister wa urimi kaunti-ini ya Kirinyaga Dr. John Gachara ni horitie arimi gwithemaga na dawa cia kuhuhira cia mathara na niguo kwigiriria na mirimu ta ya kansa. Guku akiuga ati ni mambiriirie mihango ya guthomithagia arimi. Turageria kwira arimi aitu ni uhuthiri mwega wa dawa cia urimi ni undu riria marega kuhuthira dawa icio wega ni cicokaga kuongerera mikurehe mirimu na mirimu iyo ni koragwo ithina miciini itu. Koguo ni turaruta wira nao na ni turahold seminars nao kundu na kundu, na ta twajirio mwaka ucio hitukite gukorwo nao na ni tuguthie na mbere. Mwaka turorete January ni tugukorwo na kiria twitaga intensive sensitization to the farmers on use of agrochemicals. Arimi aria mayukitie mucere o maugite ati wina umithio munene hona nduri na hathara nene iria yumanaga na unyihu wa mai, guku makienda mbegu ici ikorwo igikinyira arimi aingi. Bicuri ni undu wa raihu waguo ni ugwaga no kabutha muingi muno, no KAL Fine itiragwa itirabutha na ni njega na riera riothe o hara wahandira riera riothe mucere utirakorwo na gucina tondu utirahia ni mbaa urakorwo wi sawa. Andu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Nao andu aria mari na mawathe ni mathingatitwo kwiyandikithia ikundi-ini o hamwe na honge-ini cia thirikari niguo kumahotithia kwamukagira uteithio kuma kuri thirikari. Niritana riikitio ni anyiti itemi matiganite hindi ya igongona ria gukungwira muthenya wa kimabũrũri wa andu aria mari na mawathe mwena wa Ndũnyũ Njerũ Kinangofu. Riboti ino twariririo ni mwandiki witu Simon Gure. Kiharo-ini kia Ndũnyũ Njerũ mwena wa Kinangofu Nyandarua nikuo andu aria mari na mawathe na anyiti itemi matiganite maragomanite gukungwira muthenya wa aria mari na mawathe thi yothe. Ritana rigiikio kuri thirikari gutigirira aria mari na mawathe ni mahurwo njeki ikiro-ini citiganite niguo kugacirithia muturire wao. Ni ciana ciumirio niguo tumenye andu aria mena mawathe maigana atia thiini wa community citu, niguo na riria turaruta biashara citu kuria guothe turi taru ithu twendagia migunda ni tumenyaga na nikio tukire muthenya wa umuthi ati wira uria turutaga ni tukwenda guka thiini wa community tunyitanire na muthenya uyu mwega wa gutithiria andu aya makorwo mena mawathe. Noho tuhote kumenya atiriri tungihota kumainivovu atia thiini wa uruti wa wira kuria turutaga biashara citu. Ritana riakwa ni kuri matereba nie ndi haha ndagire wathe wakwa kugerera bara ariguo twagire kuma ria twagire mutino wa bara ndina miaka makiria ma 15 no ni kumeta na kumera atiriri rireke ndereba o wothe agie na kihuruko riria gwakinya ni mathaa ma kuhuruka, akorwo ni mathaa ma gutwara ngari ni atware na umenyereri o toria mitaratara ya bara itarie. Oho aciari ni moritio kwaga kuhithaga ciana iria cire na mawathe ende magaciandikithia ikundi-ini citiganite o hamwe na honge-ini cia thirikari niguo cikahota guteithio. Tukuria andu aria mawathe maruire raiti ciao. Okorwo ni handu hena structure yothe building irako no mwaka iahote gu accommodate, make a reasonable accommodation nigetha mundu wa mawathe akahota kuheo service kana gukinyira ta mundu ungi wa kawaida. Ingihoya thirikari itu itwicirie andu aria mena mawathe nigetha
tuongererwo kigina gitu kana tutengerwo kigina gitu thini wa county government kiongererwo kiingaingihe nigetha kihote gukitira andu aria twinao tondu ona muthenya wa muthi tutinahota gukua andu othe aingi ni atige ni tondu wa mbeca gukorwo kwina ukunderu. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩtanyĩtwo kũheana indo citiganĩte cia gũteithia andũ arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ ga tarĩki 8 na 10 mweri ũyũ arĩ thutha wa mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ acio kaunti-inĩ yothe gũtirihwo. Mĩeke itũ ĩtigario nĩ ya mawĩra, nĩ ya cukuru, nĩ ya bursaries, nĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tutigire atĩ o handũ our 30% harĩ the 5% in the 30% tutigire atĩ nĩ yatũkinyĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Aramati a nyamu cia gĩthaka marathingata mũingĩ kũnyita itemi rĩao harĩ kũgitĩra nyoni mũthemba wa mĩhau, makiuga ĩrĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũhuka. Ikundi iria irũmbũyanagia na kũgitĩra nyoni ici cirauga ũgwati ũrĩa ũratũngio nyoni ũraumana na ũguĩmi ona thengia wa thirikari gwĩkĩrĩra mĩhang'o ya kũhĩtana nao, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Nyoni ici mũthemba wa mĩhau irĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũhuka kũringana na ataramu na aramati a nyamu cia gĩthaka angĩkorwo mĩhang'o ya gũcigitĩra ndĩgwĩkĩrĩrwo. We know that cranes are the most endangered species of birds in this country. We have seen the numbers declining over many years, and therefore our work globally is to ensure that we have stabilized the numbers of cranes in Kenya. For the last 40-50 years, the species has had about 80% population decline, and specifically in Kenya, we've had about 7% population decline. George Ndung'u kuma gĩkundi gĩa kwĩrutĩra gĩa kũrũmbũiya nyoni ici marĩ na maabitha angĩ kuma honge itiganĩte o cia kũrũmbũiya nyoni ici cia mĩhau mugĩte mũigana wacio ũrathiĩ na mbere na kũnyiha kumana na ũguĩmi ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Paul Wambũgũ ũrĩa nĩ abitha mũnene wa rũhonge rwa KWS Nyandarua augĩte mũndũ angĩnyitĩkana na mahĩtia ta maya no atuĩrwo faini ya makĩria ma ciringi milioni 1 kana kĩoho kĩa mwaka ũmwe ona kana cierĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia ngero ici. Zile shida ambazo zilikuwa zinamkumba huyu korongo zinaendelea kupungua. Vitu kama wale walikuwa wanafanya mambo ya uidaji kupitia kuongea na wao, hiyo voluntarily, hiyo mambo wameacha. Katika uhifadhi wa korongo, korongo ni moja wa wale ndege ambao tunaita endangered species. Na katika hiyo sheria ya KWS ambayo inatuongoza, ukishikwa na chochote mnyama, nyama, mayai ya huyo korongo ambaye ni endangered species, unaweza fungwa hadi mwaka mmoja gerezani, ama unaweza pigwa fine ya shilingi milioni 1. So NABU has been supporting CCV for the last 10 years, and we'll be happy to support them for the next 10 years. When I think the great opportunity is to scale up some of the initiatives and some of the local things that we have done here. Marĩtie marĩ kĩharo-inĩ kĩa Oljororok hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 10 kuma rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa CCV kĩanjĩrĩirio, kũrĩa moete mweke ũyũ kũmenyithania bata wa kũgitĩra mĩhau. Mafanikio mengi yamefanyika, jambo moja ni kwa sababu wakaaji ambao wanazunguka ziwa la Oloborosat sasa wanajua kuhusu huyu korongo ambaye anaelekea kuangamia, na wanajua ni jinsi gani wanastahili, ni nini wanastahili kufanya ili muhifadhi. Creating awareness in among the communities where cranes live or occur. Ngiribota Inooro TV kuma Oljororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Bilioni 244 iria thirikari ĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra thutha wa kwendia ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom cikũhũthĩka tabarĩra-inĩ cia ũkũria na nĩcio cikwambĩrĩria kana cikwamba mũthingi wa thirikari wa kĩgĩna kĩa ũkũria kĩa Infrastructure Fund. Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩwe wanĩrĩire ũguo, agĩtĩtĩrithia atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkũhũthĩka barabara-inĩ o ũndũ ũmwe na waki-inĩ wa ndemu na tabarĩra cia gũciarithania na gũtambia thitima.
maya mokete mathaa manini thutha wa kambuni ya Safaricom kwanirira ati kambuni ya Vodafone Kenya Limited ne eregereirwo kuyukia gicunje kia 15 gya share cia thirikari kambuni ya Safaricom. That this is a shareholder level adjustment, not an operational takeover. Safaricom's management and board continue to have responsibility for day-to-day operations. The government role as a strategic shareholder continues, and I will elaborate shortly. So in the coming days, we will fulfill all statutory disclosure obligations and requirements and provide further details through the Capital Markets Authority and Nairobi Securities Exchange filings as is required by law. We will also continue to engage, or our engagement with Parliament and the public through the forums that our democracy provides. Once complete, the funds from this transaction will be seed capital, and I want to emphasize that. Once complete, the funds from this transaction will be the seed capital for the National Infrastructure Fund and the Sovereign Wealth Fund, which we have previously talked about. I urge Parliament, and more particularly National Assembly, to expedite the approval of the instruments required to establish the two funds. Na mwiroreri hau niho tugutirihira mohoro maitu ma matemo mage na njira ndaya nona cihanda thaa 1 na thaa 3 cia utuku. Ni ngatho ni undu wa guthii na mbere na guikara mitambo-ini ya Inoro TV.